Ino ni tauni ya Ngong'u kuria turakora muingi uri mihango-ini ya o muthenya. Ungirorera tauni ino waya gwiciria gutingikorwo na thina o wothe, no undu wa kumakania ni ati kuri na kiara gatagati-ini wa tauni ino, undu uria utumite aikari gukorwo makinyitwo ni mathina ma githuri kumana na kihera na ndogo iria yumaga kiara-ini giki. Kiria gitugia muno ni mirimu ta homa ona gutogerwo ni gitoga muno, makiria muno ria koira ni kinungaga muno. Riria ngi na maundu mangi moka ho ni icokaga guka kuria turakorwo na ni irehaga mirimu. Mirimu ĩyo na ndwari nyingĩ gũkũ andũ marwaraga, especially harĩ ciana na andũ akũrũ, ni mirimu yumanĩte na takataka. Ũndũ ũrĩa Hilda Walumba ũrĩa ni mutaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwena ũyũ arekĩra mũkonde. Wengine wanatupa mpaka kinyesi kwa hiyo takataka, so kuna possibility ya wanaweza pata magonjwa ya kuhara kutoka kwa hiyo takataka. Ukiinhale harufu yoyote mbaya for long, mtu unaanza kupata abdominal discomfort, unasikia kama tumbo imefura. Makiria moguo kiara giki kiri hakuhi na thukuru wa muthingi, kanitha na aikari a gicagi kia Ngong'u. Andu aria ndirahunjiria hau Mathare, ciana ciao ingi itura ku hau dam site-ini igicokora. No na kuri oguo kiara giki ni gikoragwo kiri umithio kuri gikundi giki kia andu aria makoragwo makirogota indo itiganite na thutha ucio guciendia niguo meyonere uboco. Na thiini wa miaka iyo 10 ni hotete gukorwo kinya ngithomithia ciana. He mwanake urarikirie form 4 ngirutaga wira uyu, na he muiritu thaa ici uguo wi form 4. Koguo ni nyonaga ha hena uteithio tondu niho ciana ciakwa iriaga na niho manyuaga na niho mehumbaga na niho mathomaga. Kuringana na Christopher Mureithi uria ni mutaaramu wa maria maturigiceirie, manakorwo makigeria kurora uria kiara giki kingieherio haha, undu uria ukoretwo ugikururia. Implications cia mwiri na cia ndwari ni nyingi gukira faida iria marona hau. Koguo nikio gitumi kimwe kinene ya kuria thirikari enyerie uhoro uyu wa kuthamia kana kuhinga dam site ino na guthondeka iria magirirwo guthondeka haria vet farm. Kiria tungienda ni handu hau hakorwo he completely cleared, itwarwo kundu kungi. Gikundi giki kiria gikoretwo gikiyonera uboco kuma kiara-ini giki gikauga he bata thirikari ya kaunti iyo ikamahe kanya kiara giki kingithamio. Tutingithura ona ithuĩ tukiarama wira witu ukiarama, no twathie haria ri tukoenye kiganda giki tondu ithuĩ tukinyitiriire. Ithuĩ twathie kuria tugutwarwo tukorwo ithuĩ nĩ ithuĩ turihotaga kinya kwandika acio angi aria megutukora. Aikari a Ngong'u ni maikitie hoya kuri thirikari ya kaunti ikore ikihanyukia kumehereria kiara kiria kiri gatagati wa tauni ino na kiria gikoretwo gikimathenia kwa makiria ma miaka 20. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.